We also provide finance. Makĩaria taũni-inĩ ya Mandera hĩndĩ ya kĩgomano kĩa o mwaka kĩa arutani, atongoria a kĩama kĩa arutani gĩa KNUT kaunti-inĩ ya Mandera nĩ mathingatĩte thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri icigo-inĩ itiganĩte iria igũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Mandera na kũiga arĩa mataumĩte rũgongo rwa bũrũri na guoya mũingĩ. But I believe with all the machineries that we have in the government, we'll hold it well. With the support of the security personnel, with the support of the county government, with the support of our top executives, we shall going to tackle it very well with the help of God. Atongoria aya a arutani maugĩte kũrĩ na ũnyihu mũnene wa arutani mathukuru-inĩ mothe ma kaunti ya Mandera, kuona arutani aingĩ arĩa mataumĩte mwena ũyũ nĩ metharĩte magĩtigĩra tharĩkĩra cia itoi iria ihanĩkaga mahinda kwa mahinda kaunti-inĩ ĩno irongoreirie arĩa mataumĩte gĩcigo-inĩ kĩu gĩa bũrũri. We have seen our people die in Matatu. We have seen our people die on their way. It is not an isolated case now. It is not discriminative. Hii watu wanaua watu, watu wote. Wanataka kuangusha nchi yetu. Kwa ihinda rĩrĩ, kũrabatarania makĩria ya arutani 2000 kũihũria mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩrĩ mathukuru-inĩ 300 ma mũthingi na mathukuru 500 ma sekondarĩ kaunti-inĩ ya Mandera. Arutani arĩa maumĩte nja ya kaunti ya Mandera mehoetwo gũkirĩrĩria na mathiĩ na mbere na wĩra wa gũthomithia arutwo mategwĩtigĩra. Atongoria a KNUT kaunti-inĩ ya Mandera maugĩte no kwa ihinda inini mathukuru maya megwatĩre arutani a kũigana arĩa kĩhumo kĩao nĩ rũgongo rwa bũrũri. What is reasonable tunatoa. Ile mahali tunajua walimu hatari, maisha yao iko hatarini, tutatoa. Lakini ile mahali you are safe, my brothers, don't betray us. Sisi tumekuwa mandugu moja, you are helping us. Eventually, time will come when we will have enough teachers of our own. But now we can't. We were marginalized for a long time. Arutani kĩhĩri manoragĩrwo kaunti-inĩ ya Mandera nĩ itoi cia Al-Shabab na gũcũngĩrĩria komishoni ya kwandĩka arutani wĩra gũthamia namba nene ya arutani ĩgĩcaĩra ũgitĩri wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. When I was a principal of Takaba Day,